twenja-inĩ cia Ngai tukirathimagwo niwe. Thengio nĩ tondũ wa Makumbi Pilot ũguo atũtwarithia wega mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũgĩkena nĩ Ngai nĩ tondũ o mũndũ nĩ atigĩrĩra atĩ nĩ candidate wa irathimo cia Ngai. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ o rĩngĩ haha na gĩathĩ kĩa roho nĩgetha tũrehe kĩrĩa Mwathani atũhete. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkoragwo na ndungata ya Ngai Reverend Kimani kuma kũrĩa CFF Kariobangi, mũndũ wa Ngai ũrĩa ũtũheaga ũhoro kiumbũro, ũhoro gĩtaũ, maũndũ marĩa matũmaga mũndũ ecũranie rĩu hihi rĩ safari hii ya mbinguni niko ama bado. Na nikio tukiri guku muthenya wa umuthi nake nigetha nake umuthi ningi agituhe meciria maria Ngai enamo iguru ria miturire itu. Na koguo ndakunyita ugeni o rita ringi nie njitagwo Rose wa Father guku ni gwa Iko TV kama kawaida, na nitugutwarana nawe wega kuma riu nginya riria cirigera thaa 7. Na koguo muthenya wa umuthi niturakena muno ni tondu Ngai hamwe na ithui, na muthenya wa Friday it's a weekend niguo tobagiriria kurikiriria kiumia, na tukirikiria kiumia ri ni turi na maundu tugubundithio muthenya wa umuthi maria megutuma tuthonge na tuthie hau hangi. Muthenya ira ndirakwirire ati Ngai witu ni egutuma we ukinyanire wona watuika wa kwimenya. Ona umuthi Ngai no anatwariria ringi na ni egutuma twimenya menye ona makiria ni miena-ini yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio muno gukienda tuhoe, na nigetha twarikia kuhoya tu welcome ndungata ya Ngai officially giathi-ini kia roho, na nigetha wona twamwita atuike wa gututwarithia hau hangi. Rekei tuhoe. Tugugutia muno Ngai na twambararie ritwa riaku ni wega ni tondu wa wihokeku waku uria ukoragwo wi wa tene na tene. Mwathani hindi yothe twagwita ni uhiuhaga na gutwitika nigetha muthamaku wa matu-ini riria twi hatikaini ugatuhatura, ona riria tuhinyereirio Mwathani ugatunyamarura. Kiamukire ngumo na ugoci muthenya wa umuthi Baba ni twagwita na twaguthaitha ati Baba wa matu-ini ona muthenya wa umuthi ndukareke tume moko matheri. Itikira kwararia na ngoro citu nikio twacitega hari we githima kia mai me muoyo, na nigetha muthenya wa umuthi utunyotore kuria tunyotete ona tukaga gia kuria. Ngai itikira gutuhonia thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio Baba matu-ini kiugaku kiugaga watumire kiugo kimwe kuri Jakubu gikiarira Isiraeli riothe. Umuthi ni turatikia ati hari kiugo ugutuma thiini wa miturire itu, na kio kiarire miturire itu yothe, kiarire family citu, kiarire bururi witu wa Kenya, kiarire makanitha maitu thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio Ngai witu ni tondu ndungata yaku Reverend Kimani ariuka nigetha aturute uria wendete tumenye. Ngai ni twahoya wega waku twarane hamwe nake muiyurie Mwathani nigetha nake atuike wa gutugaira. Kione no waya mahoreire Ngai o metereire kiugo giaku na ndagukaira Baba kimahe o kirio kuona kimagirire. Thengio Ngai witu ni twambararie moko maitu na iguru na nigetha twamukire kuma kuri we. Kiamukire ngumo na ugocio na gitio ni ritwa-ini riaku na ria Mũrũgwo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nituragikena muno ni tondu ndungata ya Ngai ni hariirie na riu niguka nigetha ituhe kiugo nigetha tuthonge hau mbere. Pastor Kimani, Rose wa Father, karibu sana. Wega muno. Mwathani arogocwo. Wiki ni yakorwo ĩ njega. Wiki yakwa ni njega na ndina thayu wa Mwathani. Amen. Na ndoka ndi muonoku. Ucio ni undu itatigana thutha. Niguo tondu ni ta kuria tigiti. Na ndakorire tigiti ndigetikira kuria. Niguo tondu ingiria tigiti ngwiciria mucio iguru tutingionana. Niguo ni muorano no njurwo niguo. Na ni wikire tumathagia guku thi ino ni tigiti wa gutukinyia tugaturania hamwe na Mwathani na ithe witu matuko matari na muthia. Niguo nie njitagwo Pastor Kimani. Amen. Na otoguo ajita. Niguo na Pastor Kimani ndio akinya Reverend. Niguo gwiciria Pastor Rose wa Father ne wajikira ngufi iyo ni thia gwikirite na tondu ni menyaga maundu kuma level imwe nginya iri ingi niguo mandiko moigite na riu ingikara muno ni tindikaga riu nikio ndindangi mitindika uguo nigetha yukange ikinye kire kirabatarania ri githe to kwenda Ngai na gutungata twatungata ri nake maundu mangi ma glory from one glory to another agitukinyanirie. Alafu ndungi ungenagia ri ati taito ri itigatuhingurira muci wa iguru ona itire kundu irathi nona gutisha na ndenda jitwa bishop ikosi cia guku ngadera jitwa Reverend Pastor Apostle Prophetess
Nona na makiria mega tondu no magituteithagia gwitungata no tungifuata taito muno maumirira ni twatera kuria tuthiaga no cio niguo gwati tondu riu taito ire yari nene muno ya mwathani githeti pastor etagwo muriithi mwega shepherd a shepherd muriithi koguo taito iyo kiri nene ona ya gwitwo pastor na ni njega no riu levels tutikigiragia tondu ni mwathani utwaranaga na ni ndaikena muno ni gukuona na ni ndiramenya pastor Joseph akirio mwega ni kwa muruna waku haki pastor Joseph ndatige mwega na ni mwega pio na andu aku nake na tamuraranagia hamwe tamuikara handu hamwe ati no nginya umenye pastor Joseph amenye nawe uri na Kariobangi South ni kwega kanitha no murathia mbere ni turaruhia ndakwete ni tukuhingurirwo ukijira ndona tukuhingurwo kutia kihinguriro ni kwahingurirwo tondu kiugo kia munabii kimenyekaga ni wa ma yahinga riu ni ngiugo kiri munabii wa ma ri ndi mundu ngingiria tondu ni warathire na ni gutwikite riu ni ngwenda uthie na mbere na andu aya nigetha na utuhe meciria ma Ngai tondu ana kuhuthira ri tureke ona muthia kuhuthira ona muthi no ahuthire ri twaririe Ngai kuhitukira ndungata yaku ni na mwiroreri tukuhorera nigetha tweterere ndungata ya Ngai ikinyanirie uge wa Ngai muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu karibu sana amen mwathani akurathime muno ruci wa fatha nawe mwiroreri wi uranjirorera ni njitagwo Pastor Kimani na ndungataga na kanitha wa CFF Christian Foundation Fellowship muciĩ munene wa Kariobangi kuu ni kuo ngoragwo na ni kuo ndungataga na ni ngukugwata ũgeni muno we wi kuraihu we wi hakuhi we uratwirorera kugerera rurenda rwa Facebook angi mwene-ini wa WhatsApp group ni ngwenda kumugwata ũgeni muno na ngwire ndoka ndi muhonoku na kama kawaida nie njukaga kuhunjia ndi thiini wa Kristo na undu mwe ndaregire ni gwitukania nderire mwathani andeithie nduike ta Danieli kwi ndi moro wa Ngai ahuthirire mundu umwe akimwira amutuma kuri nie na amwira Ngai anyendete o turia endete Danieli no nducio ni ndagire na undu wa kwamukira ni kumenya wendo wa Danieli wari munene muno na wari wendo wa kugegania ni tondu Ngai ni aguragiria Danieli hitho nyingi so muthenya wa umuthi ni njukite nigetha twaranirie nawe njukite nigetha ngumenyithie iguru ria rirenda na before ngumenyithitie uri iguru rirenda ni ngwenda gukumenyithia ati muthenya wa rucio ni tugakorwo no hiki kuria kanitha-ini ndina ka my sister karia kanyumite thutha rucio niguo gagakorwo gagituika mutumia gakihika yani niguo ndenda kumaanisha tondu no gituike mutumia na njira nyingi no uiwo no uthie guthia wikare na sheji na mutu no utumwo karia ukanyuire fara no tuike mutumia no my sister muthenya wa rucio kuria CFF ya Kariobangi South ni tugakorwo no hiki ni turahoeire muno ndiragatha Ngai ni tondu mutongoria wa bururi ni atuhingurire muthenya wa Jumamothi na nigetha tukagĩa na ndu wa guko ndiona tariki turahingũrĩirwo nigetha tugakorwo no hiki ucio na tuthie na mbere nyumba-ini ya Ngai so ni turaraha kiama so na inyuĩ rĩothe mukoretwo mukĩnjũria kũrĩa nyonekaga na nyonekaga muthenya ũrĩkũ kuma muthenya wa Monday o nginyagia muthenya wa Saturday ũngĩhũrĩra thimũ ni ukunyona ona muthenya wa Sunday no unyone no twaranirie nawe na no ucere kanitha-ini wa CFF ire ya kuria muciĩ munene wa Kariobangi South Kariobangi koragwo cigĩrĩ Kariobangi North na Kariobangi South so ni ngoragwo mwena wa Kariobangi South na ũngĩenda gucera kanitha-ini wa CFF ya Kariobangi South ni gukinya haria Rauda wone haria namba 17 kuagira uthie uhituke bridge wahituka bridge he stage etagwo ya Harmony we hau ni ukuona nyumba yandikitwo Maandamano House uingirire karamike hau utarega baraka mbere ugatige ga keri ugatige ga gataturi ingiro handu hanini hau handu hakuwe na cukuru wa Raki Junior Academy uingirire hau na hena kimurika mwizi kiho na ni hendagio makara ungikinya hau so mundu wa Ngai muru na mwaru wa ithe witu ni ngukugwata ũgeni tucerere kuria muciĩ wa Kariobangi ni tondu kuu tuhunjagia uthingu na witikio maundu meri uthingu
na witikio ni tondu twi no thingu na witikio maundu maya mangi mwathani ni gutuongerera. So ni ngukugwata ugeni muno utucerere muthenya wa Jumapili ashirika itukuria guothe muri ni ngwenda kumumenyithia makanitha maitu ni tucokereirie kanitha wa CFF ya Kariobangi ni munene ni tukwenda ku keep distance kuringana na uria twathitwo na Ngai ni akomurathima muno. So ni ndamugwata ugeni muno muthenya wa rucio na muthenya wa Jumapili riria tugakorwo kuri uguo kanitha-ini thiko icio cieri rucio ni iki na sadi tigukigosha wathe no gokawe haririe ni tondu tukagosha mwathani muno ni ibada ya kirathimo ni tondu tumite kirima-ini. So twina maguta meru na Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Riu ndikwenda kwaria makiria ma hau njitikiria ni tondu wa mahinda uria mathiangite ni ngwenda riu gukurehera kiugo kia muthenya wa umuthi na umuthi ndirenda kwaria uhoro wa mucii wa iguru na ndirenda kwaria mutwe uria ndiraria ni kuga atiriri kana no kuyuria atiriri ingika atia nigetha ngona uthamaki wa iguru niki ingika nigetha ngatonya mucii wa iguru niki ingika atia na riu ni nguhoya wandike ati ingika atia nigetha ngatonya uthamaki wa iguru. Tandika uguo ni undu muhuthu muno. Nini ninaweza kufanya ili niweze kupata ufalme wa milele ama ufalme wa mbinguni? Nitafanya nini? Uguo niguo ndirenda gukuonia muthenya wa umuthi. Nawe ndakuonia maundu macio wa mathingata mucii wa iguru no ukawingira. Na ningwenda njarie na mundu utahonokete umuthi kwa sacio ni ndina bata nao muno. Na inyu muhonokete mwithiini wa nyumba ya Ngai ndamuhoya mundegere matu manyu tondu nduria ndenda kumuonia gwiciria maybe nduru wa wigua na ngikorwo ni wa wigua ri ndukireke uke wi mweru tondu ni ndungata ya Ngai ingiraria na kiugo kia Ngai gikoragwo gikieru o kiroko. Riu ri ndakwira atiriri we waingira tha istone ndona he mundu waingira we waingira mitambo-ini tha icio guthia gusachi mutambo ngi wacemani na Pastor Kimani na waigua ni thikiriria ngwire jitagwo Pastor Kimani kuma kanitha-ini wa CFF Kariobangi South. Namba yakwa ya thimu ya screen-ini no ndumire message no nguhoere na no ni wanaigua ngiaria uhoro wa iroto ni ni twaragia naye muthenya wa Jumaa na Jumaa eri ingi twaragia uhoro wa iroto na ungikorwo wina kiroto o giothe kiraguthumbura no ngurie uhurire thimu muno ndikenaga muno riria nguona message no niki message no utige ga party fulani no ngihurira thimu twaranirie nawe kwi maundu mangi ngumenya itekui. So ndugakenage tondu kurege mauga pastor ndakwandikire message na nduru wacokia no njaga ni tondu message ile cingirani hakuhi ngiri imwe. You can imagine message icio ciothe cingira ngiri imwe kuhitukira na ndi mundu ndirahitukira mana ndorenda maundu makwa ni nguremwo mundu wa Ngai. So ikaga uguo huragira thimu ugatuma ka SMS ukanjuria kana twaranirie na ni ngukwira ihinda riria riega tungiaraniria no kondu ina credit no unjire no nguhurire tondu ngwiraga nie matharau ndiri nyumite mucii utakoragwo na matharau na ndereirwo mucii wa itigira Ngai. So uhoro wa matharau tutiri ni tondu twititwo nigetha tuhunjie Ngai na ke Ngai amenyekane muhuro wothe wa riua. Riu muthenya wa umuthiri tondu ni ndakwira maundu macio mothe ndacoka ndakwira ngithie mwena uria wa rurenda rwa Facebook no ukore Pastor Kimani ri ndureke tuingire uthie mwena wa Facebook urore Pastor Kimani gushare na Ngai wa matuini ni egukurathima itikirai gushare ndamuthaitha na ke Ngai wa muoyo atuike wa kumwika maundu mega. Turoria atiriri ingika atia nigetha ngona uthamaki wa iguru niki ingika na tuguthoma thiini wa ibuku ria Mariko 10 na karaini ga 17 au niho ndiraigua roho wa Ngai akeni direct ngie nondo wa kwaria maandiko maroria atiriri ingika atia nigetha ngona uthamaki wa iguru. Thikiriria uhoro wa karaini ga 17 na hingo oimaraga erekeire njira mundu akimutengerera akimuturiria ndu akimuria atiriri murutani mwega ni atia ingika nigetha ngagaya muoyo wa tene na tene. Thikiriria nake Jesu akimucokeria atiriri
ukunjita mwega niki tathikiririo ya Jesu aragia wega atengerero ni mundu aturia maru na kiora wa muturiria maru ri ni undu wa kwenyihia na kuona magutari agitambura Jesu akimuria atiri murutani mwega thikiriria akimwira atiri ukunjita mwega niki no ni abite kumuria ingika atia nigetha ngona muoyo murutani mwega muoyo wa tene na tene nyake Jesu akimucokeria atiriri ukunjita mwega niki gutiri mwega tiga umwe niwe Ngai. So Jesu ndai no horo wa taito na ni no njuria tungatiri aria mutengeranagia na taito tiganai na taito ni cia guko muhuro wa riwa hunjia Jesu maundu ma taito macio ati no nginya utamburwo no nginya umenyekane no nginya gutamburwo ati tondu nuguthiite mathiko-ini handu waga gutamburwo ati ukauga riu andu gucoka kuhunjia we ni taito wina bata nacio. Jesu riria atirwo munene erire mundu ucio atiriri tiga kunjita munene no umwe uria mwega no umwe na niwe ithe witu. So Jesu akiamba akirega gutugirio agitugiria Ngai tathikiriria ngwira muthenya wa umuthi ingika atia kiuria ni giki ingika atia nigetha ngona muoyo wa tene na tene uhoro wi haha nake Jesu akimuria atiri nake Jesu akimucokeria atiriri ungijita atia mwega niki gutiri mwega tiga umwe na niwe Ngai ndui mathani ati ndui mathani ati nimo maya number one mathani maria mundu oria Jesu uria angika nigetha akona muoyo. Jesu akimucokeria he mathani ngwenda gugutariria na mathani maya ari mari kirikano-ini gikuru mena ndungata ya Ngai etagwo Musa akirumira mathani no wa maya thikiriria ngwire ndukanoragane. Number 1 ndukanoragane mwari wa ithe witu muru wa ithe witu niki kiratuma njarie uhoro wa ciugo ici no mundu ndauga ngwaria horeire ndukareke ndengere ni tondu huthu niyo yui huthu ndio inajijua ile nyepesi ndio inajielewa. So umundu witikire njarie o umwe raigua ngiaria ni tondu andu a CFF ni ndamenya Ngai ni amwendete riu ri mweria ingikatia nigetha ngona muoyo. Jesu akimucokeria niwe mathani ria mbere ndukanoragane koguo mundu uraganite ri ndangiona muoyo. Mundu waneka abortion ni hinya muno aingira muoyo-ini ngwire ta imagine riria mami witu ohirenda utuko ria ohirenda kuhindi ndari githakame na muthenya wa umuthi ndi ndungata ya Ngai koguo korwo mami ni anjuragire ri muthenya uria ohire ndari tondu tutingimenya kana ari keno-ini ciake. By the way tutioi tondu tutioi reke tuge uguo my mom ni akuire miaka mingi muno mithiru akui miaka 18 uguo mithiru na tutioi nda yakwa riria amiohire atia na mamu wanyu riria guciarire we urathikiriria no uranjirorera tutioi no mani atiriri kwi muthenya wari particles thiini wa mwiri utari kindu wari githakame na mamu wanyu ndakurutire na ni ugucoka ukore mundu ni oraga na undu wa coabut ni aruta mwana auga atiriri ni ona ndirendaga ndeo ni ona kimwana kiu ndirakiendaga ona ne konirepu kianirepire na by the way iretu ni moyo gwetetera muno mathiaga ona maguriro kahua maguriro chips na ngukwira ikaga soma salt mwisho akarikiriria kugurirwo nyama arikia kugurirwo nyama miria makarikiriria rojingi mathi rojingi akarikiriria kugia mwana agia mwana akagania na ndirendaga ndeo ni ona ndeo na ni kuripo ndiraripirwo ndiramiendaga ni ngumiruta na ni magathie kwi ndagitari akoria ndagitari ingika atia akerwo hena tutawa twiha angimanyuaga murari angimakanyua macani. You can imagine njira ile ihuthagirwo ni njira njuru muno akaruta kiria gi thiini wake nake mundu ucio ri akaingira kategori-ini kandu aria matakaingira thamaki-ini wa Ngai. Mundu wa mbere utakaingira thamaki-ini wa Ngai ni mundu wa noragana
angĩkorwo wĩ hau ũnjĩroreire nĩ waneka abortion, nĩ wanoraga mũndũ ũtehĩtie, nĩ wanaitithia thakame ya mũndũ ũtarĩ mwĩhiarĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ndũngĩwona. Kuona rĩ nduonekanaga nĩ mũndũ ũraganĩte. Na maandĩko menye thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ maroiga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa warora mũrũ wa thoguo na mwarĩ wa thoguo wa mũmena rĩ, wamena mũrũ wa thoguo ndũmwaragĩria, ndwaragĩria mũndũ ũrĩa mũciaranĩirwo nake, mũndũ ũcio wa neighbor mũtiaranagĩria nake anga nĩ akwĩhĩtĩirie. Na maandĩko ma Ngai makoiga onawe rĩ wĩ mũragani. Na ririkane mũndũ kũmena mũndũ nĩ kũraga, na mũragani wothe ndakaingĩra muoyo-inĩ. Maandĩko maugaga makahingĩrĩrio nja na mĩgo. Hĩndĩ akĩigua ũhoro ũcio naguo rĩu nĩ ũkwenda wanjĩrĩrie kwĩrora, ndũgagĩkorwo wĩ hau ũrauga nĩ tũrathiĩ muoyo-inĩ, nĩ wahonokire. Ũkoraga nginya kanitha-inĩ andũ nĩ ahonoku na matiaranagĩria, ũrĩa ikaraga gĩtĩ gĩkĩ ndaragĩria ũyũ nĩ mũruti wa wĩra kanitha-inĩ, na ũyũ nĩ mũruti wa wĩra kanitha-inĩ, matiaranagĩria. Na nĩ etereire atĩ Jesu acoke mathiĩ nake athiĩ akone muoyo ũrĩkũ. No anga igũrũ rĩa hũngũ, no igũrũ rĩa Ngai witũ rĩ rĩtithiagwo nĩ andũ arĩa moraganaga, rĩtithiagwo nĩ andũ arĩa mena hatred thĩinĩ wa ngoro ciao, andũ mena bitterness matingĩingĩra. No nginya wĩre Ngai, niĩ nĩ ndĩrenda gũgatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, niĩ nĩ ngwenda ngaingĩra kuo, na ngwenda ngũmenyithie ngwĩre atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa mbere gĩa kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ kwaga kũũraga. Na he mũndũ ndĩrona akĩnjũria atĩrĩrĩ, pastor, waiga mũndũ atĩ angĩaboti ndakona muoyo? Ĩni kwaboti akĩrĩ kũũraga. Ona mwanake ũcio mwabotire nake rĩ, ta menya nake no mũragani, gũtirĩ mũici and mũcũthĩrĩria. Mũici na mũcũthĩrĩria all ni wezi, mwibaji na mchuguriaji. Si unaona, mwibaji mchuguriaji, ũrĩa wakũrutithirie nda nawe warutire. No maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, wĩiyũia wakwa kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ arĩa mahĩtithagia arĩa angĩ. So we wahĩtithanirie ũkĩheana mataro, ithanju ciaku igakorwo itofauti gũkĩra kũrĩ ũcio waheirwo. No inyuothe-rĩ mũgakorwo mwaki-inĩ mũico. Na rĩu pastor ingĩka atĩa na nĩwamenya ũrĩa ndoragire? Njũragĩte twana tũtandatũ, ndutĩte mahu mũgwanja, ndutĩte mahu matano. Pastor ingĩka atĩa nĩgetha ngakinya mũciĩ wa igũrũ? Ũka kũrĩ niĩ ngwĩre, nĩgetha ũgakinya mũciĩ wa igũrũ-rĩ, no nginyagia wĩtĩkĩre kwĩrira na umbũre na ũthaithe mũno Mwathani, ona kwahoteka ũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũheane indo ciaku ũcitware kĩgongona-inĩ na uge atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ũrĩa ndanaitithia thakame na moko maya. By the way, mũndũ wa Naabot akĩũraga mwana thĩinĩ wa nda yake. In the most of the cases akoragwo atũraga na spirit ya rejection, atũraga na mũndũ ena roho wa kwaga gwĩtĩkĩrĩka, ndetĩkĩrĩkaga, athiĩ wĩra-inĩ no mariveji, andũ matiramwenda, manager ndaramwenda, wetirwo wĩra ũgĩthiĩ gũkinya ho ũkaigua werwo nĩ tũrarũgamirie kuoyana tũkoyana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ tondũ wake mũndũ ũcio nĩ mũndũ wanaitithia thakame. Na rĩrĩa waitithia thakame na moko maku woraga mũndũ-rĩ, ũmenekaga nginya igũrũ. Na tuo twana tũrĩa wanaruta ngwĩraga ũũ, tũthiaga na mbere gũkũra, na wakinya igũrũ nĩ tũgakora tũthuri tũngĩ na tũtumia tũthuri we twĩho tũkũrũ tũtwetereire kũrĩa mũciĩ wa igũrũ. Ũgakora gathuri we gakũrũ gakwĩra mam welcome, ũkarigwo ĩnyũ wajĩta mam, hakwa ndũradirikana mam, ĩtini warutire rĩrĩa warĩ class 8. Ayayayayaya, 8 we wanjũragire. Na rĩu ndĩrona andũ aingĩ arutari ho magaconokera nĩ tondũ aingĩ nĩ marutĩire nda me cukuru, aingĩ makĩrutĩra me secondary, angĩ makĩrutĩra me college. Ni ndiũrĩa gũgathiĩ mũthenya ũcio nĩ tondũ atona tuothe wanaruta twakinya igũrũ nĩ tũgaturia maru thutha waku. Wewe wĩ mamu wao gaturia maru wĩ wa mbere, wewe wĩ baba wao gaturia maru hau ũturie maru twana twaku tũkume thutha, nĩgetha uge ũrĩa watongoririe ciana icio, tondũ mwana wothe Ngai akũnengeraga nĩ ũgakorwo wĩ answerable kuma mwaka wa mbere nginyagia mwaka wa 18. Tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, rera mwana na njĩra ya gwĩtigĩra Ngai, nĩ tondũ ona angĩgakũra-rĩ ndakamĩtiga. So nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ciana nĩ igaturia maru, na iria ciothe ciakuire cioragirwo mbere
maida mao matari makinyu ikiuragwo ni andu umenye maikaria na maikoiga gitumi ni ukaheana gitumi kiria giatumire umorage tiga kuga no kuoria mitambo riu ngioria mitambo ya gikuruthie kumangai ati ni waigwa turacinyo hapana wewe goja wona waigwa ni uratemori ehera mbere ya ruhiu mundu wa ngai uthie mbere ya ngai wire mwathani atiriri koguo nikio ni njagaga mwana ngeragia kuhoya ngai ni ndagire ciana ituye warutire mahurire wari primary ukiruta mahurire wari secondary na ni ndu wa waganu ugethecwo cindano ya miaka mingi nigetha waganange hanini mandiko maroigo undu wa mbere nigetha ukona muoyo wa muci wa iguru nawe ndukanoragane ucio niguo undu wa mbere koguo aiciara muiyaga thikiriria muci wa iguru mutikaona na ni ugwati muno gwika uguo ni tukuona nginya ici ni magwetetwo haha tareke turore mandiko mauga ndukanoragane aria maroraga atumia ao makoraga athuri ao mandiko maroiga atiriri matikona uthamaki wa iguru reke turore undu wa keri agicoka akimwira atiri ndukanatharanie undu ucio ni wa keri ndoyo ni pointi iria nene andu aingi makaga kuingira uthamaki-ini wa ngai gutharania pastor na nginyagia kanitha-ini niguo matharanirie ma ngai nginya kigongona-ini o hau gatheri na hamure ngai riu gugathia tiama muthenya ucio wa mwisho ta imagine maratharaniria kigongona-ini ta imagine mundu ni muitiririe maguta ena karatani uguo ndina kara no muthiri na giuka nayo mundu wa ngai ndina kara iria tonekanaga na maitho ma mwiri yonekanaga na makiroho mandiko maroiga atiriri ndukanatharie gutharia ni kuga atiriri kuoya mutumia ungi wi muhiku no kauma kihiko-ini ugathie kwi mutumia ungi ugathie kwi muthuri ungi no ni ugwati kuri atumia makoragwo ihiko-ini na me nyumba-ini ya ngai angi ni praise and worship angi ni ma intercessor angi ni ahunjia no commandment number 2 ni amagwatire ni maremirwo uria megwika maturaga matharanagia na mumandiko ma ngai makoiga thiini wa ibuku ria Ezekieli 9 ni tondu wa ciiko icio mwekire ciri magigiri na nie ndi ngai ngimweherera ngithie ngihera ngikara haraya nindu wa waganu niguo utumaga ngai eherere mundu agaikara kuraya ona kanitha riria urona gukiaganwo andu magitharia ugakora andu marakomania kigongona-ini uyu ni ciaridi no ni ciamani wa kanitha no nyumba-ini ya ngai na ni marakomania uyu ni mundu witaga ndungata ya ngai na ni arakomana tuiritu kanitha-ini na atumia kanitha-ini mandiko ma ngai maroiga muoyo-ini ndukawona ni tondu wa ki we ni tharanitie ni wagararite mathani ma Jehova riathani ria keri ria rigatuma mundu aingire ni mundu uria wothe utari watharia mundu utari watiga mutumia wake agathi gukoma kwi mutumia ungi ucio no ukaingira uthamaki-ini wa ngai riu pastor twigwika atia pastor manama na riu niguo magithakaria Nairobi ino ri twigwika atia ndakwira atiriri mandiko maroiga ndukanatharanie ikara no cio ngai akuheire qualification ya keri mwathani akarugama kihingo-ini oige mundu wothe utari watharia aingire na riu agakorwo na ugwati tondu gutharia ri to gwika giko ni kuri nginya gwiciria na meciria maku uguo niguo mandiko ma ngai moigaga ati ungiona mundu wanja umwiriririe ri ni utharitie ni urikitie gutharia origiri nindu wa kumuona na maitho wa mwenda wa mwiririria ni utharitie na nikyo mwathani aroiga atiriri mundu wa keri uria ukaingira uthamaki-ini wa ngai ni mundu uria utari watharia ukorwo nduri wathie kwa mutumia ungi uyo ucio waikirie riria wari mwithi ucio mwaikanirie nake riria wari mwithi nduri ungi tamakani ukaingira muoyo-ini iyo niyo qualification ya keri ni kwaga gutharania no mundu wanagarara kihiko ucio gakaingira. Oh my God.
kweraga twakinya haha niho tugaga Saidi Arabi tondu maundu maya no makiri marito muno ni njoye mundu kunyanda kegira kanjuria atiriri pio maundu maya no tumahingie mothe. It is only by the grace of God na gukiamua kumeka uria magirire ni gwikwo. Thank you Pastor Kimani tondu gwiraga maundu maria turutaga no ta maria ma Archbishop na ni njigua wega tondu Archbishop watwira mbinguni ni mbali. Ni mbali. Si hapa karibu. Ti haha hakuhi. Angikorwo twakinya murango-ini akaruga moige mundu. Akoiga mundu tari wona na ritho ogwa keriria. Tigara gwika giko kwiriria. Kweli mbinguni ni mbali. No ni atiriri ni turi na Kristo Jesu. Uria ungigituma twamwiririra tugatuika agucoka kiugo-ini giake na gugitikirwo ni ithe witu thiini wa bururi wa matu-ini. Koguo gwenda twambe tuthie break Reverend tucoke riu ni tugucokereria thutha kahinda kanini nigetha tuthie na mbere na uhoro ucio. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.